Mbeca icio cingĩkĩrwo thĩinĩ wa infrastructure fund rĩ na revenue ya metereire kuona ya 8 to 11% rĩ cioneke thĩinĩ wa returns rĩ. So we are using our wealth. That plan ya kuambia siasa kwa musikire into turahũthĩra our own wealth. Okay. You understand? Okay. Na ni guaranteed oria we hihi thĩinĩ wa ũngĩhingũra drawer rĩ nĩ ngũkora bond ya 15 years bond ũgũrĩte tondũ wĩna 14% interest woka kũrĩ ni ũgũkora. Okay. This is how a country actually no kana confirm ka ndoka tondu andu nĩmaraigua gambia siasa kosi hota gũthiĩ. Ti siasa kũ irakuwa ate itwarwo. Yes. You understand? Waiga in. Tare NSSF rĩ maholdete mbeca cigana? Billions. Can't it be used by ourselves as a fund? Fine. As a security fund na tikuiro igathikana yano is just sitting there. Yes. Haya ketobe tutithio hanini nitugucokereria na ungikowe na kiuria kino tukiamukere kwambiriria thaa ici. TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. The holidays aren't about switching off. They're about switching on. It's time to activate holiday mode. Let's do it. That is beyond special! Oh, wow! Cool! That's what I'm talking about. This is your time. Holiday mode activated. What a rush. Get connected to DSTV and choose from a world of amazing kids' entertainment this holiday. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujeng. Hii ni mbaya mtu wangu. Ni mbaya. Golden Pineapps aka Mama Sita Miss Kanyoni. Monday ginya Friday. Kuma zai komisia hwaine ginya zinachara. Ni mwaje? It is Reremboka o'clock. Dokire kana irongerwo ndenda hiki no nginya ndirute muomboko. Na ruo rweboka negererio tiongenenie DJ Jan 254 Mr. Moto kama pass. Na muthenya wa mwambĩrĩrio tugakurehera aka African Music Afro Monday. Why you do me like Joanna? Joanna. Naguo wa kerĩ tukaingira thĩinĩ wa kĩgoco. Oh yes, ngoro yakwa nĩrakena. #kanitha wa Reremboka. Naguo muthenya wa Wednesday ni Wagwan Wednesday #Manyeki Wednesday. Bang bang. Contradiction global, madness taking over. Naguo muthenya wa Thursday ni ute wa Throwback Thursday #Chihau Gavere. Naguo muthenya wa Friday tugakuwa kendo giothe. #Cocktail Friday. Weka ngoma. tukiraga mara agete nyina gutigirira o mundu ni mathira uboco wake wa o muthenya. Matua ma biacara yaku
matigekwa nĩ mwĩhumbi thuti ũtũraga ofici na ndarĩeka stoko kenda cia ũtukũ. Homoka nĩ ya mũrĩmi wa kawaida ũrĩa ũkagĩra tene na nyingĩ, ũrĩa wambagĩrĩria biacara yake na mũigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tukahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biacara, naguo wa kerĩ tukarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biacara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Naniĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tukarunga ciĩgiĩ kwandandũra biacara, kumatha ũboco nenda-inĩ na nyingĩ tukainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biacara. Tũrĩũkaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, harĩa ũthondekagĩra thimũ ciaku na biacara yaku o yothe. Muonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagĩra naniĩ Wahu wa Kareithi, naniĩ Wangari wa Njenga, gũkũ gwa Kameme TV, cikĩgera wega thinacara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi, ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti-inĩ check, kobokobo nĩ check, hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Twashoka rĩrĩ-inĩ. Yes, thank you na karibu tena. Thank you nĩ kwa mwana ithuĩ rũcinĩ rũrũ na message nĩ nyingĩ mũno. Jogu wa Transcoats, asante sana we kũrĩa Ũthĩĩro Gĩcagi we ndũrĩ na kĩũria ũraiga tũya mwe mũno mĩtambo-inĩ ngora we kũrĩa mũno wa Thĩka. Njũrĩria mũhece hĩndĩ ĩrĩte president atĩ andũ aya no mamũrĩe na mage kũmũthura 2027 ekũmũtara atĩa na Kenya ti akeno. Actually ndarikana ukiuga kumuramura na kumagaria Githĩnjwo Kĩndagĩcako thank you nĩ ndakuona na nĩ ndona ndũrĩ na kĩũria he na nĩ andũ aingĩ mũno maratwandĩkĩra message. Nyaga ndacaria ciũria Nyaga wa kuma kũrĩa mwena wa Kĩrũgũya asante Bruno John Magi gwĩciria na kĩũria gĩaku nĩ tatwacokia mũthuri wĩtagwo Wanango arĩ kũrĩa mwena wa Naivasha na nĩ tuge andũ acio thĩ nĩ marathi mwarimũ Kimiti wa Mũrĩu wĩ kũrĩa Kĩrĩa-inĩ Mathioya ũhoro wa Mount Kenya kĩoeke twambĩrĩrie na hau ha Mount Kenya mũheci tondũ Mount Kenya kũratuĩka nĩ ta tũranĩtwo biũ hau nĩho ngwambĩrĩtie na president na nĩ ngoretwo ngĩigua ũkiuga Mount Kenya tũtigetĩkĩre kũrorio mũng'ethanĩro-inĩ no Mount Kenya nĩ mũndũ ũrameroria mũng'ethanĩro-inĩ kana nĩ andũ metwarĩte njĩra-inĩ ĩyo? Wa mbere ngwĩre atĩrĩrĩ kĩrĩma nĩ gĩ-playaga part in every season of politics. Ũngĩrora kuma o kũrĩa mbere hĩndĩ ya Matiba, you understand? Kĩrĩma nĩ gĩ-playaga part sometimes in opposition, rĩmwe in government. Okay, sure. No Kenya harĩa tũkinyĩte rĩ andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ kaũndũ gaka ka mũndũ witũ rĩ gatirĩ hĩndĩ gateithagia kĩrĩndĩ. Okay. You understand? Sure. Niĩ ndarĩ kuo hĩndĩ ya Jomo no ndarĩ kamwana kanini. Twambe tweherie hĩndĩ ya Jomo tũke hĩndĩ ya Moi. Ndĩ mwanake Mombatha ngĩruta wĩra rĩ twarutaga mũno na andũ ona nginya Kalenjins. For lack of ndiendaga mũno gũtinda ngĩgweta andũ na makabira mao. No hĩndĩ ĩyo Moi president rĩ nĩ ndarĩ na arata aingĩ mũno akuma mwena ũcio wa bũrũri. Na ndirĩ ndaigua ona wega tonye nĩ ũkũnjĩra kana nĩ ũrĩ waigua mũndũ akiuga kilo ĩno ya nyama rĩ ndathiĩ mũciĩ ndakora ĩgũtũmanĩtwo nĩ Moi. Ndirĩ ndaigua. Tũraikarire na Uhuru hahe mũrata wakwa ona gũkũ gwakwa ndirĩ ndaigua mũthenya atũmanĩte rũhonge rũrũ rũtwarĩrwo Kabogo na niĩ nĩ tũyaine. Koguo ũhoro wa kaũndũ gaka ka mũndũ witũ gatirĩ hĩndĩ karĩ goka gũteithia tiga ithuĩ Agĩkũyũ ona rĩu kwĩna Mũkalenjin ta president ĩkorwo mũrenda twarie cararũkũ marathĩnĩka o arĩa angĩ magĩthĩnĩka. Thĩna woneka bũrũri wonekaga kũrĩ andũ othe. No ithuĩ nĩ tũririkanagio mũno twĩa o hĩndĩ ya gĩthurano. Just during election nĩguo tũririkanagio we wĩ Mũgĩkũyũ yo ithuĩ enyewe tũkeririkania ithuĩ enyewe. You understand? Okay. Wĩ mwena ũrĩa ũrario warũga mwena ũyũ ũkarũga na ũhoro. Ithuĩ tũhũthĩragwo ta mbira ĩgũtwarwo ta mbira handũ ha kũrora stability economy tũkumĩrĩra tũgũkũrĩra ta a Kenya. Rĩu tũthinĩkĩtio tũraria cia rũrĩrĩ nĩguo wĩke atĩa? Rũrĩrĩ kwĩna mathibitarĩ Thĩka nĩ harĩ thibitarĩ ĩna ndawa. That is what we should be concerned about. Nĩ wanyita kuma haha gũthiĩ nginya Rari nĩ njĩra ĩrĩkũ hũthũ ĩna rami kana ndĩrĩ? You understand? Okay. Biacara iria irahũrwo nĩ ya Kenya rĩ nĩ iramatigĩria kĩndũ.
magoti no magwa gwe. Those are the issues. Marakara maya me Mount Kenya muhesh ne kugoroiga marakanio ne ukabira ndirakwira atirire gatonye tondu the excitement no tukorirwo tuhingita maitho the excitement that is there kasongo hii mwizi that is the excitement and if we do not ako tutikwaririria ri tuguturoguo ni uranyitora ndirakwira tareu maendeleo maria mekuo ri njira cia Mount Kenya ni irakwo no makana tima mau A na mau B they are in heavy gear progress nikuo karimenu damu ni rarikire etuhe mai ne hedwa na Nairobi mai we have 49 other dams ciagirwo ni gwakwo bururi-ini itirakwo ni undu wa kabira. Sure. You understand? Sure. Tareu ri we mwena uria uthii uge thirikari ni share reke turuge horo uria kuhana inywe mutaikirie ri mweterere inywe mutasupportire mweterere eyo tiyo katiba iria twi nayo equitable distribution of resources akakurekerie wewe wa share urari uhoro wa share na thirikari-ini aria mata supportire thirikari ni uraiguire kara gukirwo ati ni megucario aria mataikirie mwena umwe. Is that the katiba we have? No. Which is very unfortunate. It's very unfortunate. Or no urathi na mbere wa ukabirari. It is very unfortunate. Actually, gore marakara maya me Mount Kenya to kwena marakara ri ne modero atirire muheshimiwa. Eyo etagwo political excitement. Nigudiga marakarire thirikari tondu ti mundu wawe hari iguru nigurageria kuga. Asha. Okay. Kaundu kau ka mundu wao niko ni ndirahurana nako. Okay. Ate hatiri mundu wao. Mundu aikira hau ona ni ndegete kia minister gutiri kundu nyuma ga Saturday ngathie ku distribute beca kuri agikuyu kana kindu ta kiu ucio tigwo wira wakwa wira wakwa ni mitandao yagire na andu mahure mathukume. Mount Kenya niyo yathurire President William Ruto 2022 matia muthurire wiki President anoneka nuthu ya kura iria President William Ruto aheirwo ciumire gicigo kia Mount Kenya 3.4 million votes. 87% ya kura iria ciikire Mount Kenya ciaheirwo President William Ruto. To an extent magikararia mwana wao tukiuga so to say Uhuru Kenyatta. Nikio gukwiraga you have come now to the right place. Yes. Nikio gukwira orocio na wa mwana witu ri sometimes doesn't work. Nigudiga ni makararirie Uhuru Kenyatta mutongoria ona ngitwo ni mutongoria uria ungikirwo ni muthamaki wa kirima magithie kwiriria tarau kaundu kau gakuga kirima ri yes ngwire tondu ndigukwira wa kunene tondu ndahota kuremwo ni kumenya demographics cia kundu kungiri haha Thika Juja Ruiruri andu a nyumba ni igana atiriri yana makiuga atiriri na igana. Will you be surprised they are not more than 60%? So aikari akirima ti agikuyu riria urari uhoro wa Kiambu ri uririkane ni cosmopolitan. So urenda kuga mugikuyu we tondu tutwenda kwariria mugikuyu kura yake ya 2022 ikirieko ate kura yake ya 2022 mugikuyu rajire generally maikairie thirikari maikairie William Ruto. Okay, sure. Neguo? Yes. Ona riu ndira hope ni tugukinya handu emotions cia beci ehere to vote wira. To vote ke? Yes, wira. To vote wira. Tondu ungirora wira 22 production ya bebe yariha. It's almost double. Neguo? Murimi wa iria ri 2022 oya gabe cigana. Riu aroya ciringi 50. You understand? Agreed. Production ya sukari ri 90 billion worth. In these 2.5 years. Okay. Ni uranyita. Riria tukambiriria gwikira kura ni gwega kurutire wira ni gwo bururi wa kura. Actually how ni hotoli. Actually turario ndoma maheshima. No kiria ndirori atiriri mugikuyu uyu wathurire President William Ruto 2022 na muthurire oi wega
ndarathura mutongoria wa ruriri rwake Yes. no agitikira kumuthura Yes. no muthi wendo kuona uguo ari wega ni wega Yes. actually excellent Yes. no muthi oiga he maundu matarathie wega ri umuthi oiga president uri ni ndathurire he maundu ni itarona ndi mwikia wa kura makiromboyo akerwo ni mokavira ona riu hindi wa cira hindi wa cira yes ni undu uria mundu aroiga utarathie wega it should be looked it should be looked at agreed no nginya horo ucio urorwo no ucio ndaroka niki ndereti ino iratuo tu kagoririkanie ka undu karia twagire no gukorwo tukimenyerera muno ni ati development ya ndwa ni mekite development ni mekite atia ni mekite no idiri Kasongo no ni marutite wira no riri ki gatoni kai wathuranire guthi atia githe ci urutirwo wira twagirwo no gukorwo tukidiscuss kiria kiagite thiini wa kirimari kiagirwo no gukorwo gikionekana thirikari ino ri ni kiriku no utige guka gutu excite ati ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ na no nginya Gĩkũyũ twage gũikĩria ũyũ ta rĩu ũndũ ndĩronire ũrathiĩ na mbere gũkũ rĩ nĩ ũke ũrũgame kĩng'ang'a-inĩ Rũirũ wĩre andũ a Rũirũ inyuĩ mũtikanacagũre ũyũ inyuĩ mũtikanacagũre ũyũ inyuĩ mũtikaneke ũyũ he kĩũria gĩtarĩ kĩracokeka gĩakwa mheshimiwa na ndenda gũcokia ho ndakwĩra 2022 Uhuru Kenyatta arũgamĩte na Raila Odinga na Agĩkũyũ makĩmũkararia magĩthiĩ njĩra ĩrĩa mathire ya President William Ruto na ũgĩ wao wothe magĩthiĩ hau tondũ nĩho monaga ũmũthĩ nĩ maroiga he maũndũ matarathiĩ wega but then Gatonye yes debate ĩyo let me remind you the difference in vote mwena-inĩ wĩgiĩ Raila Odinga na Ruto was 200,000 votes nationally. Yes 200,000 votes that was a very close election Mũgĩkũyũ aikĩtie 3/4 you understand rĩu Mũgĩkũyũ rĩ nĩ excited ati ti mũkenu niĩ ndĩ thirikari-inĩ rĩ ingĩroria kĩrĩa kĩagĩte kũmũkenia nĩ hatũngĩ improve nĩguo is your life maica maku nĩ afadhali rĩu gũkĩra hĩndĩ ĩyo na nĩguo natwĩra nĩ afadhali rĩu ingĩciria ũguo Agĩkorwo nĩ ũkũ access thibitarĩ na ũrĩhĩrwo rĩ you understand 65 billion shillings irĩhĩtwo mathibitarĩ inetwo mathibitarĩ marĩhe unprecedented abotige Gatonya unprecedented na kĩrĩa kĩratũma njarie ta ngunyitwo nĩ emotion rĩ nĩ kwenda kwĩra andũ hingũrai maitho tũtige gũteng'era na ku make hasty decisions ya mĩikarĩre itũ twahota gwĩkora nja you understand because of emotions jawathirikari that is jawathirikari ona ria ndi gavana ri kuri ndateng'era ona we haha ni ukunjirite tukinywa cai ati kana karia gateng'agirira ithe ni gukena ri niko geka atia akahera wa thwiti icio ni ciugo ciaku you understand oguo niĩ ndĩrona tũgĩkinya 27 woni wakwa nĩ atĩ haha kĩrĩma-inĩ gĩkĩ ũgakora andũ maikĩirie thirikari ya William Ruto kura a good percentage a good percentage so warora andũ a Mount Kenya gũtirĩ na gĩtũmi kĩho kĩngĩkorwo kĩa marakara tondũ wĩra nĩ mũrute hihi kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere ũraiga nĩ gwakanio marakanio twambĩrĩrie gũcira ithuĩ andũ a kĩrĩma so strategically twagĩrĩirwo gũthiĩ njĩra ĩrĩkũ tondũ haha hena njĩra ingĩ njĩra ĩrĩa ingĩenda tũthiĩ rĩ nĩ harĩa tũngĩteithĩkĩra twambĩrĩrie kũrania you understand maica maitũ rĩ ta a Kenya rĩ na ti ta Agĩkũyũ ta Kenya nĩ ha mangĩkorwo me better off
Do you understand? Nĩ tũĩ ũrĩa Uhuru nĩ tũĩ ũrĩa Kibaki ekire. Tũtige hĩndĩ ciothe gwĩciragia ta Mũgĩkũyũ. Gwĩciria ta Mũkenya. Tondũ ũraririkanio wĩ Mũgĩkũyũ to be excited. No ũririkanagio wĩ Mũgĩkũyũ o gĩthurano gĩoka. Wathiĩ Mathare nyũmba ĩno ĩna Mũgĩkũyũ. Ĩno ĩna Mũikamba. Ĩno ĩna Mũgĩthii. Mahoya na Gacumbe. No hĩndĩ ya gĩthurano gĩakinya rĩ andũ a nyũmba itũ. Andũ a nyũmba itũ. Okay. Nĩguo ũgeka atĩa na nyũmba itũ. Koguo gacĩra ka President William Ruto nĩko kangĩkorwo gekega biũ na ithuĩ rĩu tũkĩaria tondũ tũrarĩria andũ a rũthiomi rũrũ. Njĩra atĩrĩrĩ. Yes. What are the alternatives? Alternatives iria ciĩ hau nĩ irĩkũ? Na no tũgucie andũ acio ũmwe kwa ũmwe tũkĩaragia ũhoro wao. Track record. Okay. O mũndũ track record yake. Nĩ ũrĩkũ? Track record yake. Ũyũ ũrĩ atũraga thirikari-inĩ. Mĩaka yake yothe kuma 21. Okay. Nĩguo. Maũndũ marĩa atongoretie magakinya handũ rĩ nĩ marĩkũ? Ona akorwo nĩ kamwene rĩ kwao nĩ atiekire. Nĩ ũranyita? Tũke tũthuthurĩtie andũ kũringana na ũrĩa mahana. Ũyũ rĩ oimire kũ? Arĩ mwarimũ college fulani. Nĩguo. Oima hau kũu gũgĩthũka college ĩyo. Tondũ we have the information. Okay. Na kwaja enzi ĩno ya AI. Gũtirĩ kĩndũ tangĩona. Ũthuthuria andũ aya othe. O mũndũ. Ũyũ rĩ oimire kũ? History yake nĩ ĩrĩkũ? Na nĩ gũkwĩrĩte ũguo haha tũkĩnyua cai ngakwĩra atĩrĩrĩ. Wĩra wa president tu wa gũthakĩrwo. Ũrabatara mũndũ ũnoretwo na akarorwo na atĩ no a overcome maũndũ maingĩ mũno. Leadership pressure, economic pressure, nĩ ũranyita. Interpersonal relationship mũndũ ũcio hana atĩa. Nĩ mũndũ wa kũrakara o rĩmwe akoiga andũ nĩ mahũrwo. You understand? Okay. Wĩ mwena ũyũ na nĩ ngũkwĩrĩta wagiria ndĩkie. Wĩ mwena ũyũ ũroiga ũhoro wa share. Atĩ ithuĩ gũkũ thirikari abai mũhinge. Twambe twĩke atĩa? Twambe tũrĩe. Rĩu woima rĩ. No. About woima rĩ. ODM ĩrĩa mũnyitanĩte nayo toguo ndĩraiga ĩkiuga na ndĩraigua ĩkiuga ũhoro wa share maretia 50%. Rĩu rĩ two wrongs don't make a right. But ndĩraigua mũkĩmakũmithia ũrĩa two wrongs don't make a right. Nĩ to nginya mũthiĩ radio mũkahũranĩra kuo. Mũgĩkĩhũranĩra nyũmba thĩinĩ. Githĩ mũtiuga mũtumia ahora gwacoketio na nyũmba. Rĩu agĩkorwo kwĩna kaũndũ ndĩemerĩka gatarakenia andũ aya angĩ. Githĩ tũgakĩarĩrĩrio na kũu thĩinĩ. So tondũ twĩ haha mĩtambo-inĩ. Reke njanũre andũ. Yes. We wetia share. Woiga wĩ wa share thirikari-inĩ ona korwo nĩ acio ũroiga. Na wĩ kũu thirikari-inĩ thĩinĩ. Woima na nĩ ũrateng'eria woite cia mbunge rĩ ũroya wĩke atĩa nacio. Ũkambagĩini share. We agĩkorwo mentality yaku nĩ ya share. Ona wenja mentality yaku no ya share. So ũgĩkomithia shares ũrakomithia nginya aya ODM maya maretia. Yes. Okay. You understand? Agreed. Tondũ thirikari ti ũhoro wa share. Thirikari nĩ ũhoro wa kũrutĩra mũingĩ wĩra. Na nĩkĩo ngwĩrire atĩrĩ tũtigane na ũkabira. Tarĩu nĩ ndikũkorwo ngĩkacibũ ũkabira ũguo ũcoke wambĩrĩrie kũnjũria ũhoro wa West Nice rĩ. Ũrũgamĩire ha. Ni. Yes. Na nĩ ndĩrarĩga ũhoro wa ũkabira. Ndege ũkabira nationally. Ũcoke ũndehe regional segregation at West na East. Nyenda kũsitio kũigua woni waku ũrũgamĩire karĩ hĩndĩ twamenya nĩ tũkoragwo na West na East. You know, a deputy president of the Republic of Kenya, no, in any one of the 43 tribes. No. That is the ideal Kenya. Thĩna nĩ atĩ nĩ ũratwĩra ũguo no ũrĩa ũratindĩka narrative ĩyo nĩ mũndũ mũikaraga nake thĩinĩ wa cabinet. Ũrĩkũ? Roko. He is a human being. Minister. He is a human being.
He is a human being. Like all of us. No, na ninga kwira atiriri. Ne twitikaniri ati tribalism is not good for the country. Nego. Okay. Siasa ya ukabila. Utamalizia wapi ukabila? Hiyo sectionalism sio ukabila. It is regionalism. Okay. Kana ti regionalism. Ate ni ureda area moe. Notinagia wa bururi. Notinagia wa bururi. Yes. Leo ni gegete geke kirariririo ri. Kene ana kuono gatoyi. To this too deeper. Let's just do a deep dive. Gete geke kiana baigire kirariririo kene ana kuono. No. Rani meti asaragio ne. Yes, yes. Ni ule urarugama president. Na gucoki thutha hani. Ndari ciriro-ini tugicaria DP wa 22. Neguo. Yes. Uhoro cio ni uwi tondu ona wanajuria. Ngaigua mwendaga Kindiki. Ona wanajuria. Ti twendaga. Niwe moigete. Thiini wa andu aria mariratiri iguru ri. Gwakinyire handu tugihura kura. Mukiuga Kindiki. Na still Kindiki ucio ndaigua nake na mathina. Mabotige. Hindi iyo. Yes. Tukiuga Kamau. Kiuga Kindiki. Yes. Kura 30 against 3. Yes. Wanyita. No yule ari na mundu wa? Ari na mundu wake. Okay. Yeah. President no kwa na no kwa na agreed. Leo guku gutinda tugithiruruka tukiaje uhoro wa giti kia DP ri. Turaruta bira watu. Koguo it doesn't matter kana gikureho Mount Kenya. Koguo murugamo waku ni o kuria kirithie. The negotiations that should happen. The president kuona akahota kuwin a second term raithi na njira iriku. So tekenyite ha wega mheshimiwa. So na njira nguhiro igatiriri. Gutiramakania president ekuma mwena uriku as long as arasabwa deputy arasabwa Kenya othe hau ne twitikaniria na njira nguhisti ukoiga it doesn't matter deputy kana nege kuheana Mount Kenya koguo na kingitunya no Mount Kenya githie mwena wa Nyanza uraiga it's okay ndiraiga atiriri gatonye tondu tutire akabira ndiraiga atiriri gatonye no wahota kugucio uguo to make a commitment ya kuga kaboko ni araikia ndarenda gite giuke kwao ngukwirite uhoro wa mundu witu ri yes uhoro wa mundu witu ni tukwaritie neguo na waiga ti mwega tweherie na ukabira tunine na tutingeraga ukabira generally ucoke urehe regionalism so uma west nice yes neguo president ni the governor ri ngithie guthurwo governor mundu ni oyaga running mate mundu ekaga mathabu ni atia running mate angiguteithia naguo kuona kindu gigwitwo giti. Okay. That is the only politics of selection of a running mate. Criteria ndagio no ukorwo ni kabira. So nikio ndorori atiriri koguo giuke Mount Kenya kiage guka it's okay. As long as mathabu ne maingirana tondu kone nie we tondu andu amwe tacio turega ODM ri ne gwitia maretia maraiga no mwaka mahe kone nie we ri ingirora nyone handu haha gwitwo Mount Kenya hena kura nyingi muno reke ndimathaithe nyone kana no tuikare thi manjaririe mundu. You understand? Agikorwo ni iguka cie blo tutigicoka kaundu-ini karia kuga kana gakabira nikio ndirakwira atiriri mucaguri wa running mate tinie tigatonye ni ucio rarana okay ahure mathabu make no tutige kwenda kuoha mundu moko na kumwira ati no nginya uyu okay kana etongiuga no nginya gicigo koguo still oguo ni ugiuga no nginya gicigo ri ndikwirire mundu witu attitude no ho turacoka okay you get mathaa maitu mararete Musamburu ri yes agatuika deputy president ri okay when ndakwanyita Mumathai ri agatuika deputy president ri riria bururi ugakorwo giciria uhoro wa utongoria tu no ti kuria umite. Okay. Sawa, nda kunyita teke turikie na maundu maiganona ni turonire president ucio wa kana muratagu Mugathe Uhuru agitharikirwo na agikirio miario
akĩragwo ndahotire gũkinyanĩria maũndũ ma thirikari. Ndahotire gũkinyanĩria maũndũ ma thirikari, arerwo nĩ ta he failed. Thĩinĩ wa term ciake igĩrĩ. Of course nĩguo kũreragwo na mũũgĩ wa mĩario nĩ President Ruto mwenyewe. No igatirĩrĩ gatonye. Sometimes politics are made that again. President ũyũ wĩkuo rĩ arĩ deputy wake. Okay. You understand? Mahota wĩra mahotire hamwe. Maremirwo hamwe. They are joined by the hip by a common ticket. Okay. Neguo. Ũyũ wĩkuo rĩ deputy arokire gatagatĩ-inĩ. President aremanwo na ũrĩa acerire nake. Nĩguo katigwo. Kĩũndũ very unprecedented. Kĩũndũ kĩritũ. You understand? Rĩu we mwena ũngĩ akĩhũra ũrĩa mathiĩte nake. Okay. Na akĩmũhũra rĩ no ndeto iria aratwĩra ti iria ũrĩa aroiga. Tũtirĩ hĩndĩ andũ aya marĩ maikara thĩ magacira gũtwĩra kĩrĩa mahĩtanĩirie. No moĩ. Kĩrĩa tũgĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria kwĩyũria rĩ andũ aya tũmathuthurie maikarĩte atĩa. Magĩgakinya hau na gũcoka kũrekania rĩ marekanirie atĩa. Nĩkĩ kĩarĩ kĩũru. Haha nĩ ndanyita ngũcokaga harĩa mĩario ĩno ĩroreirie Uhuru. Uhuru rĩ it's 4 years. Yes. Kuma Uhuru ehere wabici-inĩ. No hĩndĩ ciothe tũratinda tũkĩigua gĩikĩrio tharĩko. So ndũkuona kaĩ gwĩkĩrio tharĩko nĩ ta kuga atĩa for example. Na arutire wĩra no araheana mbeca cia opposition mbere eragwo nĩ arahera ira. One thing ũngĩkorwo na mbia nyingĩ rĩ no nginya ciambĩrĩrie gũikara ikĩgwetagwo kana moko maku moneke tondũ kũrĩ andũ ũngĩona we handũ ũmenye mũndũ ũyũ nĩ kabogo andũ fulani agĩkorwo nĩ maroneka na makaiguĩka na magakorwo hĩndĩ ciothe thirito ciao marĩ o hau rĩ you can find group ĩno na ĩrĩa nĩ harĩ ĩngĩ. It's part of politics. Rĩu nake agĩkorwo nĩ akoragwo na interest na thirikari ũrĩa ĩngĩcenjia rĩ ndangĩaga mũgambo nderega kwaria Uhuru kũrĩ andũ kũrĩ andũ mataragia. Na noguo na niĩ njĩra mũtumia tiga kwaria maũndũ maingĩ akorwo nĩ nyendete tiga gũtinda ũkĩnjĩra nĩ nyendete nyonia na ciĩko cia mũndũ nĩ ciaragia. So you understand? Oguo akaretwo kĩro nĩ arahe opposition mbeca so na njĩra nguhĩ ũrenda kuga atĩa mũheci. Ndingĩkwĩra nĩ ma kana ti ma but it is not. Na requisition is justified. I mean mũndũ ũroiga ũguo rĩ aroiga ũguo tondũ nĩ kĩona. Ngũrie kĩũria tondũ twĩhithaga tũkaga kwaria ndeto cararũku. Matiangĩ araigĩrĩre Jubilee atĩa athuĩka deputy party leader. Tũmire tũrutanie ũhoro na ũrĩa ũhana. Ciama nĩ iria ene. Nĩguo kana tiguo. Nĩ iria ene gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũguo. Kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩoĩkaine ũrĩa gĩũkĩte. Koguo tujibebe nĩ gĩaku. Nĩ iria ene ciama. Okay. Kama kwaria cararũku na siasa cikwenda kwario generally itarĩ cia kũmenana na kũhũrana. Tarĩu twarĩkia kwaria haha rĩ twacemania na ng'ania no tũgeithanie. No ũngĩona mũndũ tarenda kũhutania na mũndũ tondũ nĩ araririe mũndũ ũcio ti mũndũ mwega. Rĩu no you can read between the lines. Atĩ mũndũ ta Matiang'i ndangĩkorwo atarĩ na support ya Uhuru na akorwo nĩ party leader thĩinĩ wa Jubilee. Na Uhuru nĩ arathiĩ mũcemanio wa Jubilee. Connect the dots. No. Mahitia meha. Hatirĩ mahitia. Nĩ ona ndiramona. So aragĩtharĩkĩrwo nĩkĩ? Gũtindagĩkĩrio mĩario. Aratharĩkĩrwo no. Mũgathe president tũraiguire. Nĩ etetere. Nĩ ndũkahe wĩra wa kũmũtetera. No kũria ndoria harĩ we rĩ nĩ ona mĩario ĩtagĩrĩire. I mean like siasa ni siasa. Ũguo nĩguo wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya. Niĩ ndĩ gĩtĩ-inĩ gavana rĩ ingĩonire kaũndũ karoneka ta kangĩũka kũhana ta gegũthũkĩria kana kũhana kũndua unpopular rĩ I deal with it na njuge
Yes, aria mekuigua meke atia maigue na thirikari kwiragwo ni interest. Okay. Interest. Wanaga tu koiga ne makana tima. Sure. Interest. Ona ya meja. Marageria uria megwika mona ite nyingi. Ti tondu ni mekwenda guka kumuteithia. Okay. No, uroka guteithia andu atia na nduri thirikari ni na we na MP 20. It is your bargaining power. Okay. Iria ratuma uthie gucaria ite icio. Okay. Na negwira andu mwimenyererei. Mwimenyererei kuruga na gutonyerera bathi. O iria wona yaruga mahanyuja. Ya hata gutwara wrong destination. Okay. Take tole kina maundu meri tu. 2027. Nego ikinya. Gohero gano. Rwakuhinga. Muthuri wa nahau haitu ri. Ngoda kumenya urarora 2027 kana ni kiambu kana ni kino abohero. Bado kire kia hario haraihu. Hario haraihu. I've done 6 elections. Jekete ithurano cigana? Ithathatũ, my friend. Nyingi o hakuhita Uhuru. Okay. So I have the experience. Ngukwiraga haitu ri na rugano ruru ni rwa andu a Kirima. Okay. Na nie ngikanyita as chance nduike president ri. Ndikaheana maendeleo kuringana na nyumba itu. Ukaheana equitable distribution. Equitable. Okay. No hae mundu roka ngukuhea oro wa mundu wa hau haitu. Advocate manager. This is a case to explain to people. Manager wa buchere cigana? Igere. Hau ha maiko. Hare haka ngetha wa thogu. Buchere cigana? Igere. Manager. No inuka hwaini ri. Ndari kanyama aratwarira andu. Koma inukiria kanyama hatiri. Miaka igana? Miaka iri. Manager wa buchere. Na hao mucie nyumba nĩ ta inya uria nyumba cikaraga ndaino kana kindu o kabuto buceri athia ikara mucie akeraga andu nĩ ukuona ni ngicoka kuria buceri kuria ndimurihagira nyama no riria rikuo riguti chungeni wa Kenya. Okay. Chungeni. Ni tuikare tuwe maitho. You understand? Okay. Tanu tuikarite haha ri. Uguo kugaga uhoro wa kirima kihana ta kirorera thirikari ri. Gatonye haha tuikarite. Kuma about 4 kilometers. Hena bara ivagitwo yume Muthaiga. Ethie Duberi. 4 lanes. 2 down, 2 uptown. Okay. Tugige siria guikara uru mareo ni gwako. Tugihera thikaide gia. Ni gwako. We ugikate ko ni we. Ithe ndwajira kana karia kena thwiti. No ndaiguire twerirwo hindira twafutaga mundu ucio rigo horo ati ni ariri horo wa shares. Twerirwo ni ehia tondu gutira makania mweha kana mwaikirie thirikari iri kukura ati maendeleo ni haki ya mundu wothe ndoru ningi ugacoka ndakoro ndakwira atiri gatonye tungiaga wikia kura. Yes. Requirement ya development ya Kenya ri tuge ni trillion ithatũ budget ya mwaka umwe niguo no mahitaji maria meho ma project iria ciho ri ni trillion 20. Okay. Uguo ni takuga no nginyo select niguo kana tiguo. Sure. Tagwo rajira. Let's just be honest. Tagwo rajira. Let's just be honest. Kogo gutiri horo ucio kuga wa equitable. You know you cannot distribute 3 trillion in every constituency divide by 290. It will never work. Okay. Niranyita. Taru Mau Summit riro ni Mau Summit ri. Ekuria kigina kigana atia. Okay. A lot of money you cannot distribute it to the constituencies kana counties iria ihutitie. So eratigana atia na shares mwecimu tondu ni ndirorerwo tondu riri agikorwo roiga aria me gutwarirwo ni aria mugi wa share tondu tagorauga niguo ndirakwira atiriri development ndiri yekwo unifiedly ati divide by 47. So ethia kuri aria maikiria thirikari okura mundu ekaga atiriri uguo kugite horo no ukire horo wa kanda
ukarora ukamenya handu haha ingĩka ũũ rĩ ĩgũteithia andũ aigana. That is the first check. Ũngĩkorwo ĩgũteithia andũ milioni 1 rĩ haha kana na harĩa rĩ ũngĩdecide atĩa. Nĩkĩo ndĩroria ĩratigana atĩa na narrative o ĩrĩa ũrahũra ya shareholding. Ndaiga atĩrĩrĩ gatonye. Shareholding nĩ kuga arĩa maikia rĩ atĩ nĩo mekwamba kũrĩa. Okay. Nĩguo. No niĩ nĩ niĩ governor. No anyita. Nĩ ndĩrenda gwaka irathi cia natharĩ. Constituency 12. But I can only do 3. Okay. Nĩkĩ tũgwĩka nĩ dice tũgũikia tũkorage tũikie tũmenye abracadabra. Ũgwĩka atĩa ũgũthiĩ kũrĩa arĩa magũsupport. I will look. If I want a second term, how can I get it quicker? Okay. Politics is interest. Tuitekanirie ũguo nawe tene. Politics is interest. Okay. Nĩguo kana tiguo. Ekatũkinyia hau. Thank you. It's interest. Yes. No kabirari is not part of those interests. Okay. Korwo twagia na bururi utararia kabirari. Interest na share zero. Interest na ukabira ti ũndũ ũmwe. No ugie na interest utarĩ na ukabira. Okay. You understand? No ugie na interest utarĩ na ukabira. Okay. You know kororwo waragia ruga ĩrĩkũ nĩguo heo ndawa thibitarĩ. Okay, ndakunyita. You get? No umenye he thibitarĩ Kitale. Ĩngĩteithia andũ aingĩ gũkĩra thibitarĩ Nyeri. Twaga gũikĩria President William Ruto kura bareno no yage kũrĩka. Ndoiga atĩrĩrĩ, no ĩthiĩ kahora. It is possible. Okay. It is possible. Sawa. Yes. Okay. Twanakĩona. Hĩndĩ ya Moi ndwonire bara igĩakwo maigage bigotakire bara ikomage kĩrĩa. Atĩ bũrũri fulani wĩna maĩ maingĩ gũkĩra kũndũ fulani tondũ nĩ kwaheirwo favor. Okay. Those are the things gwĩrire atĩrĩrĩ. Nĩ ũrarequire president ũkũhota balance those interests. You understand? Atĩ no a balanced development na a balanced favor. Todo ndũkanjĩre atĩ he mũndũ ũkaingĩra gĩtĩ gĩa president ũtarĩ na some little bit of favor leaning towards somewhere. Okay. Tukinyia hau rĩu. Tukinyia hau. Thank you. Ndeigua. Na rĩu ũkorwo watumia. Ũkorwo watumia rĩ kana atatũ rĩ. You will not favor them equally. Hakoragwo no rĩa. Naturally. Okay. Tukinyia hau. Ndakana muno ndakana njokerie athikiriria no tuge atiri bururi wina thayu ni bururi mwega bururi utarĩ na irumi rĩu atongoria kũrũgamaga andũ aitũ nĩ marahũrirwo mohoro marahũrirwo kũrĩa Homa Bay ona ũmwe thibitarĩ very unfortunate na ngari ĩracinwo ya Media Max ta rĩu niĩ ndĩrerirwo nĩ mũndũ akĩndara atĩrĩrĩ mũndũ wa journalist twagĩrĩirwo kũithia mũthara journalist ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthaka siasa. Yagĩkona ndagĩte. Ndũĩ rĩu no ũgĩtige journalism ũgacaria gĩtĩ. Journalism journalism is fairness. It's fairness. Reporting fairly. Tondũ na nĩkĩo ta twĩ haha. No acio angĩ mararĩ Homa Bay no Homa Bay nĩ marahũrirwo. I mean. It's very unfortunate. Yes. Niĩ kĩũndũ ta kĩu ndingĩnyitanĩra nakĩo. Okay. Ũraruta maũhoro kũ? Ta rĩu ndĩronire kwĩ mbara Iran. Neguo. Americans are fighting na Irans. Neguo. No kwĩna andũ a CNN who are Americans and they're operating from Iran. Okay. Tũkinya journalism rĩu ĩrĩa njega. Okay. Koguo nawe wĩ gatonyeri ũkĩripota no wĩka maũndũ maya rĩ. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩnyonia atĩ niĩ ndĩ mwena fulani. Niĩ ndĩ mwena fulani. Nĩ haha gatagatĩ report. Nĩ wanyita. Na nĩkĩo ũronire ngĩthiĩ kũhingũra nyamũ ĩno ya journalist ndĩ mũkenu mũno Naivasha. Because they are starting to realize. Okay, sure. They are supposed to be. Media Max ũkorwo wĩ sure tũrutaga wĩra ũguo ũragweta. Yes. Asante sana. Gĩtũkinyia hau tondũ mathaa nĩ mathira. Thank you mũno nĩ ũndũ wa hamwe na ithuĩ na tũgekwendithĩria mũthenya mwega. Asante. Meme TV.